Gatho Simon nyago nyituge ni ororenge na nigetha tukorwo tugikiaraniria hatari gute mahinda twina kijana wa mwalimu Isaac Agoge na niwe tukorwo tugitirithania nake thiini wa ikireka riri nginya riri kigera thaa imwe cia rucini nigetha tukimenya ni mariko maya mathiite na mbere na gwikirirwo ritu ngathiti-ini citu na tugerie guthathaura makiria. Karibu sana. Ndiri na uru ni. Thank you. Nwega muno makiria. Kwero atia kuria mwena wa kuria sikuna. Wiko situation ku. Situation ni Gikuyu. Okay. Muriega kwa majority leader. Na ni aratu twarithia wega. Leo ni nyumu ino nene. Niguo. Leo aiko muratha mara bunge yothe gathikiriria ri. Na handu urerirwo atiriri mwiditi murano. Ungiona mundu wanyu ni arathie wega ri wekena. Ndui no witu. Ni witu. Kana mwena uria kana mwena uyu ni mundu mwe witu. Ati maundu maitu no marathi wega na number 2. Na tugacire Gikuyu itiri ukabi. Itiri ukabi. Na nigetha tugicira uhoro wa one man. One man riu ona ndigatika kwaria. One man one shilling. One man one vote. Tondu Mugikuyu tuguteithikira hau tari formula iria ikuria senate ya kugaya mbeca ri cia counties no ikigayagwo ni senate. Ukoraga population ni hetwo weight itaiganaine na uria tungienda ni ona ingienda kinye 63%. Ti hau iri. Twacoka twathie CDF ri National Government CDF na tondu Waicung'wa ni athomithagia ciana na nioe mathina mari ageraga agigathomithia ciana inige tondu kwi marenda bursary na kwi marenda scholarships. Andu aya tondu we ni amoi ri na nioe mathina mari ageragira ri kaba ona akiathie kuria thiini wa talks bipartisan maio na NCGDF ri ni gaywo na population. Population ni heo weight nene. Tutirege heo 100%. No heo weight ki nene. Weight nene. Na cia county taguo. Na tukiaria uhoro wa representation ri githe ndurakiona taru gakuya andu ari nao. Icung'wa andu ari nao. Kuri andu mena andu 30 40. Matirekaga ari angimarie. Na matirekaga ari angimarie. Riu ona waya ari makiheo weight njiganu. Mogero kure imwe makina na hinya. Exactly. Na rimwe Tuesday ni nyenda tukambiriria na good news. Ukirikia nditi murano ri. Uraugire atiriri utuku ndutumagwo Kenya. Utuku ndutumagwo Kenya. Gutiage kia. Negwakia. Mundu ukwenda utuma Kenya ri. Nyambiriria. Ndagiambiriria. Riu ri hetu undu tutatu. Ngukugwetera twa business. Twa business kamwe. Kambere ri diaspora ri mbeca iria maraikia ri ni ithiete iguru o matiratambura covid abana maraikia 54 billion 54b 54b. That is good news. Matiratambura. Number 2 na ni hoturu igatiriri tambe tuthia hura number 1 tugaga Gikuyu itiri ukabi hendere kuona mundu aingira gatagio mbukari thiu mwendithiria maundu mega ni ndo araturehere ni ndo arathie kure ni ndo araturehere na ni cirauma kundu kuingi kwi andu magithiete America kwi andu mathiete Qatar kwi andu mathiete Saudia ino ndironire nginya Russia Agikuyu maiyuire ku nginya Ukraine Ukraine kuri Agikuyu mari magangano na cotton na ni macokire maikara guku ri kwagia bara maikara guku makiona ni maraharira guku ri moire maguru magicoka Ukraine maugire maguikara makugana kuo mathima ang'ane na kuo guo kuhana ona guku ni tutuire kai Mugikuyu githira turahamurithagia Mugikuyu no Ngai ni maracokire. Haya kaundu kau kangi ka keri kwina conference iretwo BRICS ndikirugamirire Brazil, Russia, India, China na South Africa na maracemania South Africa. Although muthuri ugwitwo Putin ndiguthie South Africa ni aretigirire kaundu ka ICC ndo ya ICC makoragwo maikitie warrant. Aya ni arutairwo warrant anyitwo ni undu wa Ukraine. Riu akapia na video link ni ria iraitaga Skype. Ni akapia na Skype na twariririo horo wigi utigana na ndora kana ni atia. Riu mau nimo maundu mamwe actually no korwo cio niguo ndu ria munene uratumiria age guthie tondu umenya America of course matingikena muno ni uraiguire Whitman uria arakiuga kugo matingikena muno no mende kumunyita nigetha atige kunyitithania China. Ni uronire Biden magicemania na munene wa South Korea na wa Japan kuria Camp David
maracemania nigetha kurora kuria China inyue uguo muraikara hau na Russia no guo muraikara na North Korea mutiratukenia no guo muraria uhoro wa kweheria dola mutiratukenia na China ndui mauga Taiwan ni bururi wao ona no moe toria nake Russia arenda kuya Ukraine tondu Russia ni yambiriirie na Ukraine no hota kuona magicoka very good riu koguo nake Uncle Sam no muhaka arore aikie ritho hau haya kaundu ka muico ni riri kaundu ga gatatu riu ri andu ni marathie nja muno visa ri thaici visa uria cirendwo cihanite ta uria covid itanoka kwari andu aria marenda kuma Kenya magithie nja kundu kuingi ni guthia ona visa andu aria marenda kuma bururi wao magithie wherever else uhoro ucio no ambatirite muno uguo ni kuga atiriri uria global economy irathie thiete thiri na andu ni kura marora kwao nigetha makarore greener tucieta greener pastures mundu agithia kirore mwena uri ungi riu ri njoke ngikurehere ngeithi kama magane na kurari na thina muno wa I think the passport ni kwende irari na thina muno ta guku ri kwi machine ni na ndimenya ni ki thirikari irega kugura machine uraigua ate machine ya gu print passport na ri gutire tondu iko imithemba iri ira ya tu page tunini na ira ya page nyingi riu kero ino ya tu page tunini no wone no ira ya page nyingi ri machine ndiriroka malore hau riu ri magare maturehere dola toguo riu andu tondu moka ri he muthuri uranjirire atiri taru turi haha Nairobi National Park kuona nyamu na ni citu turarihi undu nyamu ikiri citu ona tungera uthi kai nyamu icio ari ciao na no turariha wamugire ngeithi cia Kamawa Texas kinyozi haria 87 na nä ahingårire branch kerwa makona njugu na Texas haria 87 mena wa irimu ucoke wamukire ngeithi cia Wanyoike wa Kung'u ari kuria Kakamega na wamukire ngeithi cia Gerard Karoki ari o haria Ola Energy the Bottles Lounge mena Joyce hau na Wini hau na Makena hau haria Gitaru wamukire ngeithi icio thengio muno makiria na tugacokia ngatho tondu macambiki itu othe nginya riu tuhota gutambura ni tondu ni andu abata na ni aingi na ni mekaga wega ni gutuhe feedback ni ndiraiguire ukirwo ni mwathira ni matuheaga feedback ni mucemanagia na agakwira na weri ni ngui na uguo agitwarithia na tuna andu aingi muno manena no ngacokia ngatho na ni mekaga wega nio matumite tukorwo twe haha kuri andu na kuri na gutongoretie anga ni Naivasha kuria Happy Valley ndaumagara uguo ri Naivasha andu ucio urikira na githoma andu ta ana atano Naivasha twanerana nawe atiriri ni tuikuruke Naivasha haria Happy Valley ni tugwetha host tutingiaga kana twi host tutingiaga thengio muno makiria kuri guothe ukiri thiini wa kaunti ciothe cia ruthiomi ruru ona inyu mumagarite na nigetha mukamatha thiini wa kaunti ingi bururi wothe ni witu na tutikuguoyohio ni mundu okay ona we winja wa bururi ri inyu mukurenda ya thibora ona inyu muriito muno makiria no ndora twetereire murime na kio kingi mucirehe cie nyingi okay tukwambiria na ngatheti ya People Daily kana tathi ka mbere ni tondu kuratuika kwina Ruto Pay Bill Rule Heart State Farms neno ne gwenda gututhathaurira makiria mundu gwitwo Zack ni tondu inywe na mbeca mutiuranagwo muno ndetono ikaratathi-ini ka namba 5 na kuratuika kwina mutaratara uria urokire na president uria kuratuika ati wahota gukorwo ukihotomia mirutire ya wira thiini wa department kana thiini wa honge itiganite cia thirikari wigie kindu kiretwo kure centralized revenue payment system iria igucokaniriria mbeca handu hamwe mugaru na uria maundu marakiri haria kabere nginya kuria corporate status mbeca ikarogotwo ciothe igagitwarwo kuria ni central bank ciothe riu cirathi consolidated fund teneri nigetha mututhikiriria na mutwiroriria taukirwo ri appropriation in aid ni kuga atia appropriation in aid ri ni mbeca iria o department ya thirikari yoyaga kana ona parastatal moyaga cia gwithukumira okay tariu ugithi kuria kwa migunda ri ni urihagira search iyo ni part ya appropriation in aid
nĩ ũkũrĩha ngoro nĩ stamp duty kũrĩa thibitarĩ nĩ ũthire kũndũ guothe nĩ kũrĩ mbeca iria ũrĩhaga nĩgetha ũneo document actually nginya gwa kũhikania kũrĩa kwa marriages nĩ ũrĩhagio Sheria House nĩ ũrĩhagio ona ta ithuĩ rĩu tũgĩthiĩ gũbairĩra andũ returns kũrĩa Sheria House kũrĩa KRA gwĩ tũbundu ũrĩhaga nĩgetha ũnengerwo service ya thirikari iyo nĩyo ĩtagwo appropriation in aid mbeca iria cioyagwo nĩ department cia thirikari rĩu kũrathiaga atĩrĩrĩ na magacirutithia wĩra o hau ũguo actually issue ĩrĩa nene haha nĩ cash flow tondũ kũrathiĩ atĩrĩrĩ tene o mũndũ ararĩ na pay bill yake nitakuga atĩrĩrĩ Zack mwĩthaga wa mbarĩ ya Gathiru ena pay bill yake na kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya Mũtai ena pay bill yake no chamo na Muchai na Zack ũguo rĩu cira consolidate eratuga kĩndũ kĩmwe iratwarwo handũ hamwe rĩu ũcio ona tiguo thĩna ĩtagwo betho kana ĩtagwo I mean ikũmbĩ rĩmwe ciothe irahorerwo ikũmbĩ rĩmwe ciothe iragera kamũberethi-inĩ gaka kamwe haya rĩu icio iroka atĩrĩrĩ we nĩ ũramenyerete wona ciaingĩra rĩ ndũĩ nĩcio mũgũkĩhũthĩra cash flow gũthiĩ na mbere nĩtũrĩhire mũndũ wa gũtwara tũindo haha na harĩa very good nĩndaigua nĩ wanyita no rĩu thaa ici ciramba ikaingĩra 222 tondũ rĩu ĩyo noyo tu ũngĩhũthĩra 222 ta rĩu ithuĩ kũrĩa BRS rĩ business registration service tũrahũthagĩra 200 rĩu nĩyoka 222 ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ cigwetererwo cigĩgacoka kũmenywo ici rĩ ciarĩ cia pay bill ya kĩhumo ici ciarĩ cia pay bill ya Zack ici ciarĩ cia pay bill ĩrĩkũ nĩgetha ũcihũthĩre ta cash flow I think that's the only issue haha no gũcirogotera handũ possible for 48 hours to magiro gũciona back after 48 hours ndũĩ mbeca icio na nĩ instant cihana RTGS ũngĩkĩrĩra RTGS rĩ ndĩagĩrĩire nĩ gũkiria atĩ the following day nĩ thaa icio tondũ yagĩkĩrwo nĩ mbeca kwa mbeca rĩu nacio icio ũrarĩhĩra nĩgetha ũheo certificate either nĩ marriage certificate either nĩ birth certificate kana ona death certificate nĩgetha mũgĩcoke mũgĩthiĩ igoti-inĩ mũkarũmĩrĩre indo cia mũtigairĩ kana ona nĩ igoti-inĩ rĩo rĩenyewe kũrĩhĩra nĩgetha file agorwo nĩ cira agorwo nĩ certification maũndũ mothe ma thirikari me 222 ona korwo nĩ borithi kwa tũrĩa kwa abstract ya kila kitu cierirwo atĩrĩrĩ ciothe cikũingĩra 222 nĩgetha atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ kwĩ andũ mararĩ na pay bill yao tondũ nakuo thirikari nĩ ĩkĩrĩ na mĩkora ĩrathiĩ magathondeka pay bill yao cingĩrage mwena wao ta rĩu ũngĩrora land rates cia Nairobi andũ no makwĩre land rates imwe wĩna rĩthiti no citiaingĩrire gwa kanjũ rĩu kũrĩa ciathire rĩ no irorirwo na nĩ mĩaka 10 mĩthiru ũguo rĩu ona gũbuata rĩ nĩ karũgano rĩu nĩkĩo president augire aca tũkũgĩa na pay bill ĩmwe mbeca ciothe nĩ cingĩre hau tũcoke tũranie ciaingĩra rĩ rĩu ngwĩciria haha rĩu kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ kweheria kana kĩzungumkuti kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ korwo nĩ rĩrĩ angĩkorwo ici irarĩ cia registry fulani rĩ ici irarĩ cia parastatal fulani rĩ nĩ ũndũ wa working capital rĩ tondũ appropriation nĩ gĩũkĩte nĩgetha ũheane service andũ magakenengerwo iria ci ciao mũtaratara nĩ ũgũteithia kĩndũ kũringana nawe rĩ ũkĩrora maũndũ na tũrore ũroiye advantage na disadvantages nĩ tondũ ta rĩu ũngĩrora harĩa rũgongo kũrĩa andũ mathiĩte igoti-inĩ magĩtetia mũtaratara ũyũ na nĩ cira ũratuĩkire nĩ agent na no nginya ũkorwo ũgĩthikĩrĩrio na mũcirithania Hedwig Ong'undi wa kũrĩa Milimani Court nĩ arakorirwo agĩkĩra mũndũ gwĩtwo Bernard Odero Okello na Frederick Ogola makorwo magiserve mũndũ gwĩtwo Attorney General Treasury na ICT Ministry na orders na nĩgetha cira ũkorwo kĩambĩrĩria kĩndũ kĩrĩa kĩ haha rĩ ũhoro niĩ wa gũcicokia central rĩ ndirĩ na thĩna naguo number 1 nĩ tondũ rĩrĩ kweheria loopholes kũrĩa mbeca iroragĩra mbeca cia thirikari nĩ cioraga mũno ona ũngĩcemania na thigari bara ũcemania na ũbara nĩ ũmenyaga haha rĩ nĩ kagũrũ ndeithia rĩu nĩ gũcicentralize hatirĩ na thĩna the only biggest risk nĩ risk igĩrĩ risk ĩmwe rĩ
nĩ aya maraga cash flow me kũruta kũ tondũ no wagĩcioya na wacikĩra harĩa 222 rĩ mbeca iria marahũthagĩra day to day rĩ na maracirutaga appropriation-inĩ indi rĩ na rĩngĩ iria cirauma treasury iria magayagĩrwo kĩgĩna kĩa budget-inĩ citigũkinya in time rĩ nĩkĩ mũngĩka nĩgetha mũsolve kaũndũ kau the other risk nĩ ũhoro ta rĩu wa hacking system ciana hako ona akorwo twĩragwo nĩ kũgerio ona hĩndĩ ĩyo twerirwo nĩ kũgeria o arũ atwĩrire atĩ ti hakirwo nĩ kũgeria no ũngĩrora system nyingĩ cia thirikari citiraruta wĩra kuma KRA gũthiĩ kũrĩa business registration gũthiĩ kwa mĩgũnda ona nĩ kwaremire magĩcoka manyuo especially gũkũ Nairobi na nĩguo mathiĩte wega na athi sasa ũguo rĩ nĩ ũndũ wa risk ĩno rĩ no marore no kũngĩkorwo kwĩna efficiency na to mũhaka mũthondeke system ĩngĩhakwo ona ithuĩ tũngĩgĩthondeka system ĩtangĩhakwo andũ arĩa twĩna wa IT kĩhumo kũrĩa JKU kũrĩa KU ningĩ andũ a ICT nĩ aingĩ gũkũ nginya twĩna andũ certified nĩ Microsoft na angĩ mararĩ magĩcagi na andũ angĩ mararĩ magĩcagi na no mahote gũthondeka applications by the way kuma rĩrĩa guokire ũhoro wa ICT na ĩkĩgĩa na ũhoro mũnene ũhoro wa tarĩu he mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo CK arathondekire platform ya Mazao Pesa atĩ we warĩma kĩrĩa gĩothe ũrarĩma kuma 0 to 100 ciothe ihau na nĩ app we wona waingĩra kũu ũgathomithio wenda kũrĩma ngũrũwe hau wenda kũrĩma makorobia hau na nginya arakũhe nginya market na kũrĩ ĩrĩ rĩu rĩ andũ Kenya nĩ makoragwo me very innovative reke tũmahe platform ya kũruta wĩra aya thank you nĩ wega mũno makĩria tũgũkorwo tũkĩona mũtaratara ũyũ ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na ndĩrona nĩ ũgũkorwo nginya ũkĩrigĩrĩria wastage na njĩra nene tũthiĩ karatathi ka namba igĩrĩ nĩ mĩario ĩrĩa tũrakĩarĩire na tũrerwo atĩrĩrĩ tigai ateti tũtigũmũthikĩrĩria manegene ma ateti mahota gũkorwo makĩhĩtia kana magĩtũma maũndũ makorwo magĩthongomana kana magĩthũka nĩ icũng'wa ũrakĩaragia mũthenya wa ira thutha wa kamĩtĩ ĩretwo National Dialogue Committee ĩrĩa ĩragĩtwarithia na mbere mwario ũmwe nĩ Kenya Kwanza ũtongoretio nĩ icũng'wa ũcio ũngĩ wazimio ũratongoria mũndũ gwĩtwo Karonjo nĩ thĩinĩ wa karatathi ka namba igĩrĩ na ndeto ĩno nĩ ũgũkĩmĩona nĩ tambũrũkĩtio na njĩra ndaya mũno makĩria na tũrakĩrwo hena kĩndũ kĩrĩtwo technical committee ya ĩrĩa ĩrakĩform kana ĩrĩ part ya dialogue ĩno mena nginya Friday gũkorwo magĩũka na agendas iria cigũkorwo cikĩdiscuss kana ikĩarĩrĩrio thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ndaiguĩte ta marabatiĩ kũrehe irano kĩndi kĩũĩ no rĩu mena nginya kĩndũ gĩgwĩtwo Friday na nĩgetha makorwo magĩkĩnengerana mendekithia icũng'wa arakiuga atĩrĩrĩ mũtigathikĩrĩrie ateti nĩ matige kũhĩũkana kũu ta ũrĩa wakwanyu rĩ kũrĩa kĩharũ rĩ etagwo Ndĩndĩ Nyoro arauga atĩrĩrĩ ona mĩario ĩyo niĩ ndirona bata wayo nĩ ikare tondũ ndiramenya kĩrĩa tũreka atĩa tũracina akoiga atĩrĩrĩ na ndĩramũthikĩrĩirie ũhoro wa official opposition rĩ nĩ warehirwo mbunge nĩ ũririkanaga memo president yandĩkĩire mbunge na akĩandĩkĩra senate akĩmera nĩ arenda gĩtĩ kĩa Mudavadi prime cabinet secretary gĩkĩrwo katiba-inĩ na nĩ arenda wabici ya official opposition leader ĩthondekwo ũguo githĩ ndakĩmerire haya hakinya nĩ one man one vote rĩ kwĩna delimitation ĩroka mwaka wa 2024 mwaka ũyũ ũngĩroka constituencies ici 290 rĩ nĩ ciagĩrĩirwo irorwo rĩngĩ nĩ IEBC ũhoro wa mĩhaka na maroraga constituencies na makarora wards alright koguo rĩngĩ ta kũrĩa gwitũ Gĩkũyũ rĩ Gĩkũyũ na Kabete rĩ ciahota gũtuĩka constituency ithatũ ciongererwo ĩmwe nĩ ũrĩa ngwĩraga gũkũ gwitũ Kĩambu rĩ nĩ tũbataire constituency kenda nĩ ũndũ wa namba ũrĩa tũhana ũhoro wa population kũrĩa cikoima rĩ ithuĩ tũtirenda kũmenya ithuĩ bata nĩ tũheo citũ kenda twaheo rĩ arĩa magatunywo angorwo nĩ kũrĩa mũkũrũ-inĩ na kũrĩa kwanyu rĩ na Othaya na hau next rĩ gwitũ nĩ kuongererwo tuongagĩrĩrwo rĩu nawe mwerwo nĩ mũkuongererwo ndũrĩ na thĩna no mũthũrũmwo mũtwarwo marĩ rĩu tutikwenda
na ithuĩ Kiambu turauga tutirenda kumenya kuria cigwĩka cikuma riu tondu ni tukinyete hau riu Ndindi Nyoro akauga atiriri uhoro uyu ona ni wa IBC uyu to muhaka ona korwo ni wakirikwo BBI ni ri uyu ni wa IBC riu nake Icũng'ũ akamera atiriri inyuĩ andũ mũtigathikĩrĩrie inyuĩ tũranegotiate na inyuĩ ri tũraria riu uhoro wa Kalonzo haha Azimio marĩ na haha Kenya Kwanza marĩ Mbarire mutigathikĩrĩrie siasa iria cinako cinaũkũja atu arĩa ona Gachagua githe ndũigua augaga atiriri we gũikara ihingo-inĩ cia State House Raila ndakone gwakugerera nigetha gũtige kwa handshake ũtukũ kana mũthenya omakorwo nĩ marona ũrĩa gũreka kũrathi kũu acio rĩu nĩo twĩtaga hardliners andũ arĩa matarenda uhoro wa kwario uthie na mbere riu Icũng'ũ aramera atiriri tiganai na uhoro ucio githe ithuĩ tutire haha we will deliver na nĩ haria nĩ njiguĩte okirwo o haha forum-inĩ ĩno na ninga kwira Mount Kenya tutikwenda thani ya mucere na thani ya nyama tugathia state road tukarĩa thani ya mucere na thani ya nyama ni turenda uhoro wa kĩgĩna ũikũrũke thĩ kĩgĩna gĩtũkinyire nigetha karabati ga gwitũ harĩa gĩkira-rĩ tuhote gwĩkĩrĩrwo harĩa Ndũma primary school-rĩ hatige kũingĩraga maĩ o hĩndĩ kwaura hekĩrwo bara njega kana karabati njega nigetha mbeca ici cionekeri no cigairwo kuma rũgongo cirũmĩrĩire population na haha nĩho tũtũraga tũ insistaga 1 man 1 shilling 1 man 1 vote agĩkorwo yo ndĩgũkorwo ĩ agenda rĩ niona ningiuga ta Nyoro nĩ kahingwo gakũnjwa angĩkorwo ndĩgũkorwo ĩ agenda ta rĩu gĩtĩ kĩa opposition nĩ kĩaheanwo rĩ ona korwo hihi mũthenya ũngĩ nĩ kĩrĩ gĩũka gwitũ tondũ no korwo no tũgakĩrũgama tũkwĩbanga rita rĩ tũgũkĩbanga rĩ ingĩthiĩ opposition nĩ ithuĩ ingĩ nĩ tũgũcaria ũrĩa tũgũnegotiate na thirikari no mbeca cigatũkinyĩra na ithuĩ tũrĩ aingĩ na nyũmba itũ ĩtigage gũcira ũtukũ tondũ nyũmba nini nĩwe ciraga no ũtukũ ithuĩ nĩ tũcire mũthenya matweherere mathi magacire na thutha wa akorwo nĩ maraigua twacemania angĩkorwo twacemania nĩ marona tarĩ ũkabira rĩ rĩu ona ithuĩ tuge atĩrĩrĩ nĩ hanyu rĩu ithuĩ no mũhaka tũcemanie na twarie maitũ na maũndũ maitũ rĩ nĩ ũhoro wa mbeca tondũ Mũgĩkũyũ ona aroraga ũhoro wa mbia nĩguo ĩni tukiaria ũhoro wa ng'ũndũ na mahiũ rĩ katwaragia ũhoro wake rĩu tiaria ũhoro wa mbeca tukiaria ũhoro wa investment ti ũhoro wa mbeca na ũhoro wa kura rĩ nĩ ũhoro wa mbeca tondũ harĩa igũrũ rĩ he keki ĩragayanwo na keki ĩno rĩ ithuĩ twarehe mũtu ũrĩa mũingĩ nĩ ithuĩ twarehe icing sugar ĩrĩa nyingĩ nĩ ithuĩ twarehe food coloring ĩrĩa nyingĩ tũcoke gwatua kũrũmbanwo gakeki rĩ ithuĩ tũratinĩrio kametho kanini nyuĩ mwarĩte tene na moneka mũrĩ anoru twarĩire tene kũmatiũke kũrĩa icagi-inĩ mone tũtirĩte kĩndũ kĩoneka wĩna nda gũtirĩ kĩndũ tũrĩte ndacikorwo cianenehire nĩ mĩnyoti kũrĩa nĩtũthiĩ karatathi ka namba mũgwanja na tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũmĩtetera mũno makĩria nĩ tondũ toguo mĩario ĩrathiaga nĩ atĩ Mũgĩkũyũ angĩnyamarĩka gũtirĩ Mũgĩkũyũ ũkoiga atĩ nĩ kwega hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa ũngĩ arahinyĩrĩrio nĩ wega ĩtũnyitane tũrĩ ithuothe twĩtĩkĩre tũgũcemanagia ta rĩu rĩ onakorwo no tũkĩaragia ũhoro wa arĩa me opposition na arĩa me thirikari ithuothe twĩkĩ tũrĩ Agĩkũyũ tukĩrĩa mũmbi tũrĩa mũmbi rĩ tũcemanagie na tũtige gũcemanagia ũtukũ nĩ tũcemanagie mũthenya tũkĩtigagĩra tũkĩinaina gatathara ũrĩa wĩna thĩna nĩ ũkĩ atwĩre thĩna wake wĩha wona twacemania rĩ angĩkorwo mũnene witũ ĩmwe na ũrĩa no ũngĩ ĩmwe na ũyũ rĩ tũgakenagĩra tondũ nene naguo ndũngĩikara raini ĩmwe aya nĩ ciĩgiĩ wanumani na ti rwĩmbo nĩ wanumani ya kĩrĩa ya mbeca na ciringi karatathi ka namba mũgwanja nĩho ngwendaga tũthiĩ tondũ ũngĩthiĩ karatathi ka namba ĩmwe nĩ ũkuona ũhoro wĩgiĩ wedding tragedy na arĩa marakĩhonokire gũkorwo magĩkĩaranĩria nĩ igongona rĩrarĩ rĩa kĩhiko mũndũ wĩtwo Zack na karatathi ka namba mũgwanja nĩ rĩtarĩirio wega mũno makĩria andũ marathiĩte igongona magagĩkũngũĩre mũhiki kũrĩa etwo Fort Jesus Village in Roiro Kiambu County na eretwo nĩ itangi rĩrakĩtwo na thĩ nĩ harĩa wenjaga weo ũgagĩcoka ũkamĩiriga hihi ndũrakĩmĩhũthĩra rĩu nĩho maradancagira igũrũ tondũ rĩu ũhiki naguo nĩ ũkĩrĩ ndaci kwĩ mwago kwĩ mwago mũno rĩu o haha-inĩ rĩ nake caitani aragĩũka na no tuge atĩrĩrĩ twambe tũmahe pole
thĩinĩ family icio cia andũ acio matutigĩte. Actually ona kwĩna andũ 5. Ona 5 women and a child. Manatuĩka nĩ 6 Nĩ 6 atumia 5 na mwana ũmwe. Na nĩ matondũ ũhiki-inĩ rĩ nĩ ũkoraga atumia nĩ aingĩ gũkĩra arũme na obviously atumia nĩo megũkĩinĩra. Ningĩ rĩu arũme matigũthiĩ harĩa ndaci-inĩ ndaci arũme ningĩ mategũthiĩ. Ona nĩ maremagwo nĩ ũhoro wa arũme ona no imwana rĩmwe cikagio mũgithi-inĩ. Tũheane pole number 1 na number 2 ndĩmere ĩno nĩ accident matikamĩoe ũndũ ũngĩ. Ndũĩ kwĩ andũ mathiaga gwetherera atĩ gwitũ gũtiĩkĩtwo wĩndigĩrĩri na maũndũ ta macio. Muoya atĩrĩrĩ gũka nĩugĩte mũndũ mangĩ twethagĩrĩra matarĩ na njĩra. Maũndũ matarĩ ho atĩ gwetherera tuge atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mũtino no ta ũrĩa atĩrĩrĩ ndũĩ ona ũgĩtwara ngari yaku kana we Cege kana we Njoroge kana we Kamau ũgĩtwara ngari yaku nawe Wanjirũ na Wanjikũ rĩ ndũtwaraga ũkagũthe mũndũ. Acama. No rĩngĩ nĩ gũthiaga ũgekora mũtino-inĩ no ti gũbanga ũgĩkĩtete gũbangĩte. Ũguo haha rĩ nĩ mũtino ũrokire na tũngĩanjĩrĩria kuga anga ũyũ nĩ arahĩtirie anga kwang'ania gũtiekirwo. Kwang'ania nĩ kwarĩ gwĩkwo. Mau nĩ maũndũ ma gwetherera. Maya nĩ maũndũ makoraga andũ. Kĩndũ kĩrĩa tũngiuga haha ona kairĩtu karakĩhonoka gũciarĩra. Kĩndũ kĩrĩa tũngiuga haha rĩ nĩ twĩrore mũno kũrĩa mĩciĩ-inĩ rĩ. Ta rĩu kwĩ marima nĩũĩ ona gũkĩroka gũthikanwo rĩ nĩ kwenjagwo. Gwĩ kũndũ kwenjagwo irima the previous day. He ũndũ irima rĩu rĩgitagĩrwo na to mũndũ ndakagwe ona kanyau ona gaturu ona ngui ndĩgekete ndĩkagwe handũ hau. Kĩndũ kĩu no kĩo twagĩrĩirwo nĩ korwo ũhoro wa safety ona ũkiumĩra bara safety first. Ũgĩthiĩ harĩa ũrathiĩ safety first. Koguo kila mũndũ twĩrorage ũguo atĩ ona ũgĩaka ngoro nĩ irima ta rĩu nĩ rĩkĩrwo cuma iria ciagĩrĩire. Ona ta nyũmba iria imomokaga ũkoragwo no kwaga gwĩkĩra cuma iria ciĩna hinya iria cibatarĩte na concrete na kĩrĩa kaga kũmixwo na quantities iria ciagĩrĩire. Ũguo tu noguo twagĩrĩire nĩ kũrora otherwise poleni kwĩ family icio. Na ũyũ no mũtino ta ũrĩa ũngĩkora mũndũ ũngĩ. Na mũtino wĩragwo ndũrĩ njamba. Njũĩ ĩno nĩ ĩrũndagwo nĩ mũcakwe. Ndũragwo nĩ mũcakwe. Atĩ nĩ twahutia ici ciĩgiĩ mandora tũtigũcokera ndeto ĩyo nĩ ndeto njega mũno makĩria. Na ici cia gĩthomo ndĩrona People Daily ĩna maũndũ ma gĩthomo na njĩra nene na nĩ ngwenda tũmatukanĩre na kĩndũ gĩgwĩtwo ndeto ndĩrona haha thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation. Tondũ ndĩrona Nati marenda Nat wants employer to take over tutors pensions. Na ngarora haha hena ũhoro wĩgiĩ NEC ĩkĩenda gũkorwo kũgĩa na new KCSE grading structure to boost final score. Ũgĩthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation ĩraria ũhoro wĩgiĩ nayo nĩ mbeca. Yara tukane maũndũ macio merĩ. Nĩ tondũ nĩ nguonete ngĩbandũ makanitha private universities. Na nĩ ngwĩciria thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard. No reke twambe tũthiĩ neno. Nĩ kwĩna mendekithia nĩ maretirwo maranĩrie thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation karatathi ka mbere. Rĩu ngwatanĩro cia gũtetera arutani rĩu nĩ ireganĩte na nyongerera ya 10% pay rise ĩrĩa ĩkĩnengeranĩtwo nĩ SRC. Na maroiga atĩrĩrĩ reke mũrutani ũrĩa ũrarĩho mbeca nini mũno akorwo nĩ ũkuongererwo mbeca nyingĩ. Na ndĩrona haha mũndũ ũretwo Okello Misoli aroiga tuongererwo on a 30 to 70% salary increment not 10 ĩrĩa ĩrakĩheanĩtwo nĩ SRC. Na nĩ magĩtĩtwo na nĩgetha makorwo makĩarĩrĩria ndeto ciĩgiĩ nyongerera ya mũcara kana ũhoro wĩgiĩ etagwo cia CIDO method TSC nĩgetha harĩ na agreement ĩrĩa mekanĩrĩire na ĩrĩa ĩtakorirwo ĩkĩrutithio wĩra tondũ COVID yoka nĩ kwagire mbeca. Na nĩ ma na njuge atĩrĩrĩ tarimũ aya CDE nĩ ũronire ũrĩa marĩhagwo mbeca nini mama nĩguo maruta wĩra mũingĩ. Mbeca cia ngiri 8 by the way na ti kwaria ũru. Ona mũndũ angĩcihũthĩra thikũ cigana mũndũ ũcio nĩ aroka rũcinĩ na nĩ mweri mũgima. Ona gĩkĩrĩtwo nĩ rĩrĩ na ndirauga atĩ matirutaga wĩra wa bata maruta wĩra mwega mũno tondũ nĩo matũragĩra ciana. Airĩtu atũkoragwo nao tondũ mũndũ ũcio rĩo ona ndũkĩmũnengere inyanya icio wamũne inyanya na ararĩa kũu ndarakombora nyũmba akarĩa kũu akoma kũu thabuni no kũu kana no akũhũra kana wake na rĩngĩ ona medical cover rĩo o hau na ũgĩthiĩ handũ rĩ ndwĩmũtiga. Yini medical cover hau tondũ ta rĩu rĩo ona arwara rĩ mwĩraga githĩ ndakũrĩhire ithe nĩ mwĩraga nĩ tũthiĩ thibitarĩ na ũgathiĩ ũkarĩa ona ũngĩtuĩka nĩ ũgũthiĩ holiday rĩ mũgĩthiaga hamwe akĩhũthĩrwo maũndũ marĩa mwarimũ ũyũ wa ECD
nĩ mũrĩhe raithi mũno ũguo aya arimũ ũguo cio rauga atĩrĩrĩ nĩ marĩhwo 70% mongererwo 70% arĩa methi mũno tondũ tũkĩaria ũhoro tarĩ wa principal na senior principal acio mena mbeca nyingĩ acio na mangĩongererwo 10% 15% nĩ sawa no ũyũ wĩ thĩ biũ ũyũ wa ECD na ũyũ wa CBC aya mararĩhwo kuma 8,000 gũthiĩ ũguo nginya 50,000 andũ acio nĩ magĩrĩirwo nĩ mongererwo mũcara na hau ona ĩyo tũrahũthĩra logic tondũ ona ithuĩ economy nĩ tũĩ ũrĩa ĩrathiĩ nĩ njiguaga ũkĩmĩthoma haha 7% inflation 9% inflation koguo inflation ĩyo ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩ yakorwo ĩ negative koguo nĩ kuga mathogora no marekate na ũmenye arimũ aya no aciari na bithi nĩ tũrongereirwo ndũĩ bithi tũrongereirwo na between 15 to 20% bithi tamu ĩno ĩroka maũndũ magũkorwo me igũrũ tukĩhingũra next week ndũtige kuga ũguo nĩ next week nĩ next week kaĩ matarahingaga matũhe ihinda rĩa gwetha mbeca tũrongereirwo na between 15 and 20% koguo ngoro warĩhaga 100,000 national school rĩu ũmenye ũkũrĩha 100,000 rĩa mĩrongo ĩrĩ na maraugire matinambia Januari aingĩ marambĩrĩirie next week ũguo menye kuma next week nĩ ũrongererwo mbeca na maracoka mara-adjust mbeca cia upkeep tondũ wa mathogora ma indo na nĩma tondũ mathogora ma indo rĩ nĩmakĩambatĩte ona tũtikwaria ũhoro wa maguta tondũ mau nĩ twarĩtie nginya tũkanoga no waingĩra kũrĩa thoko-inĩ rĩ tiga waru ĩthĩ he kũndũ ndaigua wa gweta ũhoro wa waru kũrĩa Boimani ya mũndũ athiĩ kũrĩa tagwo gĩkonyo ũrathiĩ kũrĩa Boimani nĩ andehere mũkĩmoko nĩ mũtoo mwema niĩ ona nguga atĩrĩrĩ ona korwo nĩ gũcigĩra rĩ nĩ atwĩrĩre arĩ nĩ tũcigĩre na mũthuri ũrĩa wa ũkĩ harĩa kacuku rĩ ta thiĩ ũgethe ũkĩ ngĩgĩra waru Boimani rĩ ngerere hau njoe kaũkĩ nĩ tondũ gũkũ gwitũ ũkĩ ndũroneka na twehokaga mwena wa Ikamba-inĩ ndimenyaga nĩkĩ gwathire rĩu rĩ tiga waru gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩgwĩte na mbembe ũririkane ti andũ othe mekũgetha ti andũ othe mbembe gwĩ kũndũ tũrendirie mabebe na mũtwĩroreri nĩ aramenya ũguo we wendetie mabebe githĩ ndũrakĩmenya ũrĩa kũrathire mbegũ ĩrarega kũrehe bidii rĩu tondũ hau nĩho tũkĩrire na menya gũciara ũruti kwenda kwa mwene ona mũndũ ndĩkĩhunaga ũmĩikarĩtie wĩ hau rĩu rĩ arimũ rĩ nĩ marorwo na pension nayo marauga atĩrĩrĩ pension ĩrorwo nĩ mũmandĩki tondũ arimũ nĩ maritayaga agekora ndaraheo pension ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na nĩ gũthiaga ũguo rĩngĩ nĩ ceragĩrwo ũgaikara mĩaka ĩrĩ ũtarĩ wamĩona karĩa ũheagwo lump sum nĩgetha ũmenye kana nĩ ngũkũ gũkĩrĩithia kana ũrĩa ũgwĩka nako kĩndũ gĩkĩ na nĩ gĩaku nĩ mbeca ciaku citiroka na ihenya ũrĩa ciagĩrĩire rĩu rĩ nĩ ũyũ kĩrĩa Mathe wa Ngara nĩ ũmwe Mathe wa Ngara nĩ ndĩramũiguire nĩ athire igoti-inĩ Nancy Kigunzu nĩ Idovelia nĩ arethanagwo nake nĩ borithi kumana na suspicion ya gũkorwo agĩturabĩki kana akĩendia ndawa na kũragĩtuĩka atĩ mbeca ingĩ irakĩnyithĩtwo kĩhũa milioni 13 13.4 million kũrĩa mwena wa Parklands Nairobi kũratuĩka nĩwe mwene cio nona Ngara ĩ haha nĩ atengerete igoti-inĩ akĩenda kũheo kĩrĩa anticipatory bill nĩ mathiaga ũguo nona Ngara ĩ haha na Parklands ĩ haha ndũĩ nĩkuo ciana citũ cia university nyingĩ mũno cikaraga na ũmenye makĩingĩra university rĩ makorwo hĩndĩ mahingia mĩaka 18 ũguo rĩ nĩ kwĩrwerwo nĩ mũgima na nĩ ID no ti kuga atĩ nĩ mũgima maũndũ mothe rĩu agacoka agathiĩ agacemania na andũ maramwĩra nĩ tũhũthĩre shisha nĩ tũhũthĩre lift nĩ tũhũthĩre kuber kabangi ũraciona icio ciothe mwana waku rĩ ũgĩciragia nĩ gũthoma arathoma rĩ kumbe nĩ gũthomithio arathomithio maũndũ mangĩ rĩu handũ haha nĩ twagĩrĩirwo twaigua ũhoro wa Parklands na ũhoro wa Ngara tũkamenyaga kũu nĩkuo ciana citũ especially ithuĩ Agĩkũyũ ciana citũ cio magĩcagi ciũkaga hau ithatũ na kwĩna andũ aingĩ mũno morĩire kũndũ kũu na gũtirĩ ũhoro wa rehabilitation nĩwe mũndũ ona gũtwara rehabilitation nĩ expensive mũno na bado ndũngĩtwara mũndũ rehabilitation atĩ etĩkĩrĩte andũ aingĩ matiethekagĩra wĩra gwake ũguo nĩ tũgũthiĩ angĩra mohagwo na mĩkanda nĩ muohe mũkuue mũtware kĩa hinya
acoke aigwo kuria ta thikũ 12 atekumenya eku nigetha akiambe agikwo detox. Wĩra ũyũ nĩ mũritũ mũno na wĩra wa ciana gũteaga gĩthomo. Niĩ nĩ nyonete ciana ũngĩetha ndia nĩ ate gĩthomo, ũngĩ sekendia nĩ ate gĩthomo. Niĩ he mũthuri twathomaga nake atereire sekendia, rĩu arĩa angĩ makĩrĩkia rĩ we nĩ ateke gĩthomo, acokire gũthiĩ gwĩkora agĩkua mũgogoteni, mũndũ warĩ wa gũtongoria. Nigetha ciana ici itikore rĩ handũ harĩa hegwĩtwo parklands na harĩa Ngara na kũndũ kũngĩ, tondũ nĩ tũkiuge mataũni makĩrĩ o maingĩ. Eldoret rĩrĩa twathoma Moi University nĩ tũĩ kũrĩa marima makĩrĩ, angorwo nĩ arĩa magĩthomagĩra kũrĩa Nyĩrĩ nĩ maramenya, angorwo nĩ harĩa Kangemi rĩ kana Asian Quarters nĩ kũĩ kũrĩa kwĩna thĩna ũcio, kũrĩa kwĩna thĩna nĩ kũrorwo mũno, tondũ andũ aya nĩ megũtũthũkĩria ciana na marathũkia ciana twĩroreire, tondũ tũindo tu by the way tũrendio rĩ ta harĩa Isiri rĩ utangĩkĩhũthĩra makĩria ma ciringi 100 mũthenya. Aca na nĩ ũrĩirwo na watuĩka kĩgege. Ona rĩu mũndũ gwĩtwo Kang'ata wa Marũa rĩ arahũthĩria kiugo kĩu. Tũgege nĩ tũingĩ mũno Mount Kenya, to tũrĩa tũthure nĩ ngwĩraga ũngeithirie tũgege tũu to harĩa thure kwĩna tũgege rĩu aya nĩ manyuire makinyua drugs makiaga gwĩciria matirahikania gũtiraciarwo kũndũ kũngĩ wakora natharĩ nĩ ciahingwo na nĩtũ tũkũmemũrĩka. Maũndũ maya mothe no mũhaka marorwo na nĩ wega tondũ nĩ marehirwo ngathĩti-inĩ nĩ mwandĩki waku, nĩ wega marorwo nigetha na mũciari ciana to kũhoera ona kũmenta. Ngwĩraga thikũ ici to kũhoera tũmahoyagĩra na to kũrera tũreraga, nĩ tũmaikaragia thĩ tũkamamenta kamwĩra mwanake no kamwĩra na tũmahe ũhoro wothe kinya ici cia LGBT whatever nĩ tũmahe nigetha mũndũ akĩarĩrio akamenyaga mũraria mũrorete direction ĩrĩkũ, koguo nĩ twĩke mentorship. Na rĩu haha nĩ harĩa tugaga atĩrĩrĩ, makanitha tũtinyitanĩre, tiga maya marakanjũ tigana namo. Makanitha rĩ nyitanĩrai na nĩ twamerire ũgĩthomithio ũhoro wa mentorship ona ũhoro wa health wĩkwo atĩ tondũ ũgima wa mwĩrĩ handũ ha tũkĩrwaraga ithuothe rĩ tũtigirĩrĩrie. Aya ndĩrenda tũkorwo tũgĩikĩria na ndiũka tũgũcoka poli na nigetha koguo ndĩrerwo nĩ poli na iguo hena ng'ano nyingĩ nĩ twarĩkia tũtigũkorwo tũkĩhota gũthiĩ na mbere tondũ wa mahinda tũtikiuge ũhoro tuge ũhoro na NTSA ndĩraigua magĩtwĩra mũndũ wĩna experience ya mĩaka 10 gũtwara ngari acoke kĩrathi. Asa ndamerire atĩrĩrĩ niĩ ndĩ professional, I'm a certified secretary na nĩ tũrĩ kĩndũ twĩtaga CPD, continuous professional development. Ũhoro wa gũcokia andũ Kasnebu Anga University ũgathomere kĩrĩa wathomeire journalism ĩrĩa wathomeire ũgathomere communication rĩngĩ na marketing nĩ meke continuous professional development. Mũndũ nĩ athiaga nĩ ta tiri training ndũngĩcokera kĩgerio nĩ ta gũtwĩra ithuĩ tũcokere KCSE, it is not possible, tũcokere KCPE, it is not possible. Mũndũ ũrĩa wĩ transport Mũkomeni rĩ nĩkĩ no amenya makuthũka kabisa no ũhoro wa kũrora andũ nĩ ũrorwo na angorwo nĩ bara matige gũtwĩhithĩra na kamera na kũu mũtitũ atĩhithĩte mũtitũ nĩgetha akuoyo na hĩndĩ ĩyo gũtirĩ road sign ya gũkwĩra haha nĩ 50 haha nĩ 100 nĩ mathondeke maũndũ mothe mathondeka rĩu nĩ magatũria ciũria no ũhoro wa kwĩra andũ atĩ macoke driving school hau nĩ gũtũtera mũno atũtera mahinda na kũu nĩ kwaga wĩcirio. Thank you tũkwaria ngatho cia mwanya. Thank you. Nĩ rĩtigĩtegera mũthamaki hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra nĩ tondũ wa mahinda no ndeto nĩ wa nyingĩ no tũkũhutĩria cia ma university na mũndũ gwĩtwo Gakuya nĩgetha akorwo agĩtwĩra ona marenda atĩa kũrĩa andũ no marathoma mena mabeca maya okay no nĩ tondũ wa mahinda reke nyambe na niĩ njikĩrie na nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa kayũ ka rũrĩrĩ. Ngatho nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ.